Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Gregory. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Akolosai 1:15 nginya 20. Aruna akwa, Yesu niwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, owe ũtonekaga, na niwe wambire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondũ indo cikĩũmbwo, ciombirwo nĩ ũndũ wake, iria irĩ igũrũ ona iria irĩ thĩ, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene kana ene wathani, kana mothamaki, ona kana mahinya. Ciothe nĩ kũmbwo ciombirwo na ũndũ wake nĩguo ituĩke ciake. Nake nĩwe ũtũire oho mbere ya indo ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũũraga inyitanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ, na nĩguo kanitha, nake nĩwe wa kĩambĩrĩria na irigithathi rĩa andũ arĩa manakua, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake. Mothe maiguithanagio nĩ Ngai nĩ ũndũ wake, ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ, ona kana maigũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 100, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ũkai mbere ya Mwathani mũkĩmũgocaga, ũkai mbere ya Mwathani mũkĩmũgocaga. Tungatĩrai Mwathani mũkenete, ũkai mbere yake mũkĩmũkũngũyagia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe watũmbire, na tũrĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũkĩmũgocaga. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩu rĩake. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũkĩmũgocaga. Nĩgũkorwo Mwathani nĩwe Ngai, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũkĩmũgocaga. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani, ciugo ciaku nĩ ikenagia ngoro, na ningĩ nĩ iheaga maitho ũtheri. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5:33 nginya 39. Nao arutani a watho na Farisai makĩĩra Yesu atĩrĩ: Arutwo a Johana nĩ mehingaga kaingĩ na makahoya, na arutwo a Farisai o taguo, no arutwo aku no kũrĩa marĩaga na makanyua. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ: No mũhote gũtũma andũ metĩirwo ũhiki mage kũrĩa irio rĩrĩa me hamwe na mũhikania? No rĩrĩ, mũthenya nĩ ũgakinya rĩrĩa mũhikania akeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nĩ makehinga. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩmwe akĩmeera atĩrĩ: Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ngũrũ kĩraka kĩa nguo njerũ. Angĩka ũguo, no akorwo atembũrĩte nguo ĩyo njerũ, nakĩo kĩraka kĩu kĩerũ kĩage kwaganĩrĩra na nguo ĩyo ngũrũ. Ona ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga ndibei ya mũhihano mondo-inĩ ngũrũ. Angĩka ũguo, ndibei ĩyo ya mũhihano no ĩtarũre mondo ĩyo ĩgĩitĩke, nayo mondo ĩyo ĩgĩthũke o biũ. Ndibei ya mũhihano no mũhaka ĩkĩragwo mondo-inĩ ĩtarĩ ngũrũ. Ona rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo anyuĩte ndibei ya tene, ndangĩenda ya mũhihano. Nĩ ũndũ oigaga atĩrĩ, ĩrĩa ya tene nĩ njega makĩria. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Yesu Kristo
nĩ kũgĩa na ngwatanĩro njerũ na ya gĩkeno nake, na ũrutani wa Yesu Kristo nĩ wa gũtũteithia tũgĩe na mwĩcirĩrie na mũrorere mwerũ wa maũndũ, onayo mĩthiĩre itũ ĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri wa kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ wothe wamenyana na Yesu Kristo kũna ndacokaga gũtũũra mũtũũrĩre mũkũrũ rĩngĩ, gĩtũmi tiwe ũtũũraga, no nĩ Yesu ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nĩtũgĩkenei na tũcanjamũke, tondũ Kristo nĩ atũiguithanirie rĩngĩ na Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.